Thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mũtaratara mwerũ wa mathomo kũrugũrio mwaka ũkĩte kũhe kanya meharĩrĩria makinyanĩru ũndũ ũmwe na gũthomithia arutani. Andũ 7 gũkua mũtino-inĩ wa barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret, gũkũ ciana 3 cia ithe ũmwe iria ciagũthirwo nĩ ngari mwena wa Bahati igĩthikwo ũmũthĩ. Ekwĩrwo 7 a ngukumio ya Kenya Pipeline Corporation gũkinya igoti-inĩ ũmũthĩ, gũkũ 11 makĩrutĩrwo watho wa gũikio ngono thutha wa kwaga gwĩkinya igoti-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. We are satisfied that this field is ready to host Jamhuri Day tomorrow. Na meharĩrĩria ma gũkũngũĩra mambura ma Jamhuri nĩ marĩkĩte na magatongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi.